Thank you this morning. Mũmbunge wa Dagoretti ya Rũgongo Beatrice Elachi na mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau nĩ macakaĩte kuongerereka cia mbara cia kĩmũciĩ, makiuga harĩ bata wa anyiti itemi kwĩyumĩria na kũhe ndeto ĩno ĩritũ ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩ mũrona ũrĩa airĩtu aitũ nĩ maroragwo mũno ũkona kwĩna thĩna, na thĩna ũcio no mũhaka tũikare o ithuothe, kanitha, andũ a siasa na atongoria arĩa othe makoragwo thĩinĩ wa itũra, nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũyũ wa mbara cia mĩciĩ. Nĩ tuonete atumia makĩhũrwo nginya nĩ athuri ao, na nĩ tũrauga atumia na airĩtu na andũ othe maheo gĩtĩo kĩrĩa gĩ kĩao. Ndereti ya wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ nayo nĩ yarĩrĩirio, atongoria aya makiuga ciĩko ici nĩ ciongererekete, noguo harĩ bata mũndũ gũikara ehũgĩte. Ikabidi wakati naenda kuangalia msichana hakujua ameshatolewa organs. Amekuja Kilimani, amekutana na hawa ndugu zetu wametoka Nigeria, wanakupatia dawa, unakuwa zombi, kidogo wanamalizia na wako na kateli yao. Andũ acio marenda kuoya ciĩga cia mwĩrĩ, tũtiũĩ nĩ atĩa mareka nacio, maroka makoraga airĩtu aitũ, na nĩkĩo twĩna airĩtu aingĩ moragĩtwo. Thirikari nĩ yũrĩtio kwarĩra mĩtaratara ya kwambia nyũmba cia rĩũrĩro, kũrĩa kũngĩtuĩka rĩũrĩro kũrĩa arĩa mekora hatĩka-inĩ ya mbara cia kĩmũciĩ ona kana kũnyamario. Ask the government to build and equip safe houses for gender-based violence survivors. Hii ni kwa sababu wakati mwingine umepitia hayo yote na unatamani mahali pa kwenda hupati. Atongoria aya maugĩte ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩa kĩgeragĩra mbara ici nĩ kĩa atumia, ona athuri no mageragĩra mbara ici, makiuga no matitigĩtwo na thutha harĩ mbara ĩno, na oho magaikia rĩtana kũrĩ arũme arĩa mageragĩra ciĩko ici na kũmoria meyumĩrie. Thikũ ici nginya athuri nĩ marahũrwo nĩ atumia. Maũndũ macio matingĩrorwo nĩ thirikari, maũndũ macio nĩ ma kanitha, maũndũ macio nĩ ma macibũ, maũndũ macio nĩ ma kanitha na community. 95% nĩ atumia mahũragwo na 10% ĩno rĩ kana 5 no mũhaka tũmĩrore. No mũno ciana ici anake aya nini rĩ, acio nĩ maragera rĩu thĩinĩ wa violence. Ndũmĩrĩri yao yũkĩte rĩrĩ bũrũri wambĩrĩirie kambĩini ya thikũ 16 ya gũkũmithia ngero iria iratũngio atumia na airĩtu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.